No. Gogoro ure. Nairobi River, there is the Nairobi and there is the Kirichwa. I don't know which one, where they interact. Yes. We could record where there. Ndakora maundu macenjagia rũĩ rwahĩtũka museum. Yes. Kuma hau. To museum he andu nao mako hau matuire hau bafu. They're not a very good site. Na muno mona we bathi-inĩ tondu. Igũrũ. Weta wazunguka. Anjĩrĩ rĩu ũngĩenda kũmenya nĩ wagũra ngari. We ndaraca-inĩ rĩ wonaga rũĩ ti ndaraca. Rĩu Nairobi River na gũkũ rũgongo rĩ atĩ mwategaga thamaki. Yes. Thamaki gwakĩrĩ nginya lobsters. Lobsters. Ndũria badi kĩroga no tuĩka badi matiumagaraga mũno na twatagaga thamaki kũu na tũgathondeka aquarium na mĩkebe ya toci ya umoro. Yes. Karara tũthamaki hau o tuĩka nĩ tũomena na ti ciũngũyũ no rũĩ rwakinya haha museum rĩ ona kĩũra ndũngĩona. You can't. It becomes a toxic and acidic. Riu rũgĩcoka rĩu kũhĩtũka globe. Rwahĩtũka globe rĩu rũgĩthiĩ gũkinya Ngirogo nĩ rwamba rwatukana na CC na ũiro rwĩkinya gĩkomba rũkorwo nginya nĩ ta rũkirĩte ki ona ndũngĩrwĩta rũĩ. Rĩrũ is like a swamp. Rwĩkinya gĩkomba rĩu ti rũĩ rũgĩtua gũitĩka rĩu Mathare rĩ na nũĩ thole Joe Mishuki nĩaugĩte oma kwĩ hĩndĩ we mwenyewe nĩ ũgatongoria Kenya kũnyua maĩ ma Nairobi River. Na akĩanjĩrĩria wega mũno. It was so we were almost there. Yes. Kĩona kiugo gĩcoka gĩkobobana. Yes. After he left. Thaa ici ũngĩthiĩ harĩa museum ũtahe ngirathi ũkundeni. We nĩ mbagathio. Fibrio cholerae, Salmonella typhi. Fibrio cholerae nĩyo bacteria ĩrehaga cholera. Salmonella typhi ĩrehaga typhoid. Amoeba cyst. Helicobacter. Ĩrehaga H pylori. Cingĩanjia kũhũrana. Cindirwo nawe. Igĩkompiti mwĩrĩ. Yes. I think kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru ndiharikana kana nĩ he ngathĩti. I think it's Daily Nation. Makavĩte story ya rũĩ rũu humo kĩhumo magaikũrũka naruo nginya rũkinye Mombatha. Yes. Na makeanaga at every stage. Yes. Na toxicity levels. Yes. Let me tell you. Ona na gũkũ rũthereire rĩ ndũngĩtura maĩ mau. No, the Nairobi River is and you know it used to be very rich and I'm telling you the truth. Because I was there. Experience it one on one. It even had the riverbank growth. You It had that. You see, the department young zoology. University of Nairobi. I think they're around Chiromo, that area. That time, it was sparkling clean. Toke tu fagira kou. Umuthi mwana arogeria. Ũngĩingĩra u no onuka. Kwaja mbere ya museum. No unuki. Riu no ngothi ya mbire unure yothe. Ona wahu accident ari. Ũngiuma ihenya. She's not so deep. Okay. No, the Nairobi River used to be clean. We had this city. The Nairobi city. In the sun. The city in the sun. Yes. No, yes, there's a time this city was quite bearable in terms of environment. Irakwĩra rũĩ rũu nĩ twatubĩraga na tondũ mũndũ no tubĩra no arĩ kunda ikaire tũtirĩ ũndũ tũbekaga. So the water was safe. It was safe. Yes.
There was even bamboo. There was a very good bamboo growth. How mwena wa wero there when we waginya ro itriko. Wero rotara yeko ni igwa mai makigamba. Ka udukega. Ro ya yeko ro kamata. Yes. Yeah, those were the good old days. They were the good old days. I remember that river very clean. Yes. Koja haruga Nairobi ya Boretam na Chiromo. No ka ukinya museum. It was on museum hare ginya ka waterfall. Yes. Had ruanga uka hega muno. Yes. Degwa gesejirie. What's jilja? No, kiona kikiu kia former minister John Michuki kigicokereria ri. Yes. I think we can get someone to talk ya gucoka. At least tukiweke hado tukinya hado bearable. Je kana who is the CS environment? Ikora kwanda wiji. CS environment yetagwo Soipan Tuya. Soipan Tuya. Soipan. Nkana shei. Chugulia hii mambo ya Michuki tuangalie hii mro bwana. Manyitane na Sakaja. Yani manyitane na Sakaja. Tumenye the rehabilitation of Nairobi River. Na wirocio kwedu wahe to waititu. Hindi meri kahana gatoje ri. This is Kenya. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩtĩra intake nene ya 11th March mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyingi. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa intake itũ ya 11th March. Tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp